Vai da Nayangai Dai. Agiki nige kudigi asiana siana ke ilire kete kuruitheri odhu kuine wa Genesis Othiro. Igogona lile alirata farero ni athuri ya kia makiama, makihota kushoka nile asiana itanyihira magana meri mamiro gwenana na idhano. Iriwari ya mwakoyo, liretuo keidhisi ya dhayo. Egeke neke hidakiri ya maruwa mekile ilo na jirani ne makiri ya udoele ina wa mwge kuyo. Kule ikudi mwanya mwanyashe yumireti na jirani ne gutafari la igogona lile. No hihi fata wairu wa niuriko. Uriwa nireo rea haragiriria. Anake. Alea mago tuweka jabasi ya kuro irafururi. Na nore rea haragiriria airetu. Orea airetu mago diego kekirathi keu kege. Rea kuhaririria tuweka atumia. Oiro ngo nire kere rake ya kiaguo. Nire kewe kere rake ugeo the kuma mwana eihuine. Iruwa nireo rea leke wadegi ito tene. Nirea utoke tei wadegi ya kwadeko. Na kuruwa no muhaka mudu aruwe mwere, tikuruwa hakiri. Kogimana na nehoado ito marathi, ni udu wa hihi gosonoka, na kuweda kuweda muno, kaiguwa la mwana wakuwa nilalari kogimara, kogimara ne gayo gimaragia mudu. Todo ni kumana na irua, tuudosyo kwa giyaga na ihiko. Hatari irua utigiagiri na keiko. Haha, tukaigwe dhaniria, irua ni udu utafati ya gusabi suru na hanini, thaini wa uke kuyo na kanitha ini. No hihi kiabiriria kia irua nikiriko na noto giuga tuthomaga nake toke hinyiriria ciarweji. Ithe witu giku aruithe irio ni Ngai kirinyaga we mwene na noe mundu wa mbere kurua thiine wa thi. Athambiirio maria maria matano maiguru ria kirinyaga na no matuire ona umuthi. Mundu wa mbere kurua ni Ibrahim na gitumi kia Ngai amwire arue hamwe na ruciaro rwake na andu arothe mari gwake nyumba amerire marue. Nig ere covenant ere korago ere ishara ya kugate ni magia na gwatanero na Ngai iruari kirekana gukorwo ririgongo na ria mwanya na ria vatahari mwana wakahi kuona nilio riatigithukanagia mwana na wana na akaingira gikiroini kingi kia jaba dwatwikaga uhoro muhuthu muno tondu ni warutagirwo magongona ginya ugoine ni wathiagwo na kaba mwana angiate ugiatirire uhiki wake no ndugatire irua riake fata wa irua he mudu rowothe either ni mukristiano ni mudu ni amenyaga ni daruga stage ingi irua ni rio riatuaga rika ati mudu ni atiga uhi athie uhoro wa wanake ona kuri uguo ni igongona ria tabanagio no baciriri munene rigikuruhania mama wa mwana uria warokagirwo na nduhi akihoyo irua no ndu agiri nu kono warua utoritie mama gu ucio andira ciano tene no muhoeru ba tikire gutwara kina bata takirathi mukire kiumaga kwi mama tondu gikuinde mama kirumi giake kihinya gukira kia baba mama ndathakagwo nake no hihi fata wa mama wari uriko kirira kiria muciari atangihota kuhe mwana aheagwo ni mama we na tata we na muno muno makiria kirira gya kuona na kimwiri igongona riria ritangia kinyaniire hatari mutiri undu uria kuringana na Sifu Kanyonga waimanire na Ngai mwene na gikuyu ithe witu gikuyu atirirwo ni muti tondu gutiari mundu ngithaina wathe na atirirwo ni miti tatu iria ithe witu gikuyu aturanitie na thina wa muturire wake na niwe kuwete kihumo kia uturo wothe wa Mugikuyu. Atirwo ni mutware na gitina kimwe no kiari na honge ithatu cia miti itiganite kirinyaga. Kia mwena worio gitina ruhongeru rwari Mukuyu. Gatagati hari Mugumo mwena wo motho hari Mukurwe na miti iyo itatu niyo kuwete rugano ruothe kana history yothe ya Gikuyu. Agituweka wa thiomo wake muturire ini undurea kanithoro iga maundu matukuini maya ni macenjetie muno twina athuri ikomi mokite guku na ti undu wa gutira ciana ni undu wa kumiriria ciana ati tingeigua guoyo tuku tondu kwina athuri wira wa athuri ni kurathima na kugongona wira wa tiri ni gutara na kuhonia na gutoria muruithia wa mutemi wa thano ni muruithia mukeithia wa uge
ni mutemi wa themitho na ni ngai kwa maundu mothe mekagwo ngai ebere nobere ya irwa rikinyite hari makinya maria ihinshi ya kinyukithagio matana rokyo ruwe niguo gutigirira ni manyoto ruonyota wohi na matikawi hugurira ringi uma ngucu guka kivuya kuma hutuke etago mubro wa thage igongona ria mwarano buri ya mwana johi ya murungu muthenya wa matumo na mararaja mae mairo kuroke kutemo thano twiroreire ciana icio kuringana na uria mutaratara wa irua ria kuria tari kuringana na aramati yakirira irua ni undu oyaga ihinda iraya ria makiria manginya mwaka umwe mugaru na uria amwe marari yukia matuko turi kuu irua ria bagiria kai gaciaro no inyu murona ta murabire irua kai ge kai ti au no hari utigano irua ria gikuyu na ria nyura ya githungu na ria dini aturaga thingira na ithe ni aikaraga miaka ta 10 7 to 10 years thaini wa thingira wa ithe uhoro wa kurua wa bagiriria kuma mwerita wa kana niyo mundu wa bagiriria uko wakimenya riu ni nguthie kurua na riu mwaka ni ngurua kumana na fata wario mundu dathakaga nario amwe makire huthira mihitwa ini yao gukindira mirugamo yao na madorua iteukugutha na madorua agikone ngakwariria to mundu angihita na irua na nikire magithini wa mwire wake ehita na thakame yake kiumbe no hihi ni hagia iteire na ndumo na irua rikihana o tarika wiraga kumagaria mahio magithiruru muthungu ni guka okire akirehe thokoini ya mundu mwiru kindu kiega kiria mundu mwiru oire ona atari muringiririe mama thabagi kodeci muthungu daruaga kogo ndari handu muthungu arokira thini wa irua riri ni inge kuria maruithagiria mutito riu mitito haya kuruithiria tiri handu muthungu okite kunina irua athungu ni kuri maruaga na ni kuri mataruaga riu matirari cokia ti tondu marenda thingu marari cokia tondu ni marenda mbeca tondu tiukite is a part of money generating project in every denomination leke itwe tikire andu icio atiriri ni wega gukorwo turi a christian no wira wa ma gute unduire na mitugo itu tukwehia muno maundu maitu tumacokia ikuri a mari matita maria marehete ndugama no nene gatagati ga kanitha na athuri ya gikuyu kanitha ukieherania na matita ma athuri ciama icio cia athuri ndironera ciambeie kugia hinya miaka itano guo mihituku na ithuĩ ta kanitha uhoro wa irua ria nake tuturioete riu hakuhĩ miaka mĩrongo ĩrĩ koguo he handu hari na vacuum na kiama kia General Assembly githongoretio ni therete bwana gatu gigithondeka resolution mundu murume agacario program we mwe yake oirwo ona ko de implement ro hede ne aikarira muno ne kwerirwo kororo horo wa irua hari andu mararuira undu uria ri gugarurita irua rigatuika ta biashara na mundu ucio urauga ndambite guka gwika research amenya ko irua ri arihio ngiri thatha turi arihio niki gutiru mundu ina meciria mairua thini wa meciria make ta besha iria mundu eguthondeka angiona ndu ta igana angiona ndu ta magana meri na acio athuri maroiga guthie maguthi kuruithia na ugikuyu ri matirathi gucoka mihuko yao this is a business either e kanithaine kana iria athuriine utagikuyu ndia yambagio mai ni ihinyene cibukanyonga aroiga aria meigireire wira wa uruithania ni atumumu na matiũĩ ũrĩa mareka kuona matirĩ nginyagia na ciana hau nĩ athuri aigana marĩ ihĩ magĩaga sessions na ihĩ ciao kũmataara ndũkae kũruithia ciarĩ angĩ no waku ndarĩ ho tondũ he maũndũ mangĩ matekagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araruithia irua rĩa mũgĩkũyũ rĩtiatukanagio na rĩa ndũrĩrĩ ingĩ kanitha yũĩ nĩ moke maruithie ũhoro ũcio wĩke atĩa irua rĩa gĩkũyũ rĩu kũnyitwo nĩ mũgĩkũyũ o we wiki ũĩ thano nĩ ndũ ũĩ itĩri nĩ rĩtũ ũĩ irua nĩ rĩtũ ũĩ gĩkũyũ no tirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ matikũgera hau tondũ nĩ arũrĩrĩ rũngĩ tondũ ũthamaki wa ngai naguo tu wa rũrĩrĩ rũmwe no kũringana na kanitha gũtirĩ mũyahudi na mũyunani makĩagĩra kĩene ũndũire wa mũthemba ũcio kristo nĩ eheririe mĩhaka ĩyo mbugĩte yauga kuga ũhoro wa ndũrĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa taũni ona gĩthomo kaĩ tũrathomithĩria kwa ithuĩ tũrathomithanĩria hamwe thibitarĩ warĩingĩra rĩ nĩ kũrĩ ya mũgĩkũyũ tũtingĩgĩtuĩka atĩ twakinya hĩndĩ ya irua haha noho tũtarenda andũ arĩa angĩ mwana wa mũgĩkũyũ tondũ kanitha ĩgĩthiagwo nĩ andũ othe nĩ gũthio nĩ kabira ciothe ndangĩhota kũrua na kabira icio ingĩ tondũ nĩ aranindi gũka arue ena athuri a kĩama nĩguo mamũhe ũndũire wake
No hihi irua rĩa kanitha rĩatariĩ atĩa na nũ waruithanagia? Rĩarĩ rĩa hekarũ. Na ithuĩ tũkĩrĩa Kristiano na tũrĩa Gĩkũyũ. Tondũ Jesu aruĩire kũ? Aruĩire hekarũ. Johana aruĩire hekarũ. Na hĩndĩ ya Jesu andũ arĩa maruithanagia marĩ athĩnjĩri Ngai. Koguo ona aruithia magĩrĩirwo gũkorwo marĩ, ona ũmũthĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ athĩnjĩri Ngai. Ũgĩkũyũ-inĩ irua rĩkĩgayanio maita merĩ, ũndũ ũrĩa maregete kwĩhokera kanitha. Harĩ irua tugaga rĩa gwĩtemanga, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩrua. No nĩ harĩ irua rĩa ũmũ. Ũmũ nĩ gatagatĩ ka mũtwe. Mataro marĩa ma bata mũno nĩ ũgĩ ũrĩa umanaga na kwĩ Ngai. Iburahĩmu erirwo mwana wothe wa mũndũ mũrũme no nginya arue nyama ĩrĩa yagĩrima, na Bible ti ngarore, ndĩrauga kũgima hiyo. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Athuri a Gĩkũyũ makĩorotwo na njĩra nene harĩ kũhuka kwa mĩtugo ya Gĩkũyũ, atungatĩri makĩenda matige kũmaikia twara maitho na kũmacongoira. Hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo athuri matirakĩrĩho mahoyo kĩrĩra rĩ, kĩrĩra nĩ ithuĩ tũrahoyagwo, na ithuĩ tũkĩrĩho athuri. Mwana ũyũ mondanie mũthĩ ũramwĩra ndagathiĩ riko rĩ, egũthiĩ kũ kĩhumo? Na tũtirĩ gĩcagi rĩu tũrĩ ambani, nĩ tũtuĩkire so urbanized. Kanitha ũkiuga nĩo mambanĩrĩirie na irua rĩa mwana wa kahĩĩ, na ũguo matingĩrĩtiganĩria ona mamenererio nĩ athuri. Gũtirĩ irua rĩ tũtitigana narĩo, tondũ ciana ici rĩ nĩ igũthiĩ kũbundithio ũcenjio ũngĩ wĩ mwena ũrĩa, ũcenjio ũrĩa twakũrirwo kuma kũrĩ guo rĩ thakame ya Jesu, tondũ nĩ warutire igongona rĩrĩ. Tondũ angĩkorwo kũrĩ na ũndũire rĩ, nĩ tũpuruverwo ũndũire ũcio ũrĩa ũthomithanĩtio kuma harĩa wagĩrĩire kwambĩrĩria. Nĩ tũtige kuoya ũndũire hĩndĩ ya irua. O mwena ũkĩgeria kũgucia ndarwa mwena waguo, kĩũria kĩnene arĩ nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo gũtacũkio. No hoya atungatĩri othe a kanitha, athuri othe a kĩama, Ngai angĩmahutia maunanĩre njũng'wa, tondũ gũtirĩ kũndũ mwana aratwarwo. Kanitha nĩ ũthiĩte wega mũno ũrutĩte mawĩra maguo. Andũ arĩa macokete na thutha nĩ andũ aitũ gũthomithia maũndũ marĩa mega na marĩa mekete atĩa magĩrĩire. Tondũ rĩrĩa matarĩ kuo nĩ ithuĩ twaiyũririe mwanya ũcio. Moke na kahora matwĩre atĩrĩ, nĩ tũkwenda tũrutithanie wĩra hamwe na inyuĩ. Tũkĩhoyaga Ngai ũrĩ mũtũra muoyo na tũgatherithia ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩ, tũngĩgĩcoka gũthiĩ gũitanga mbũri ciake na tũrĩa tũkĩrĩ nacio cia kũrĩithia. Thũya Mũgĩkũyũ kana thũya Ũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ we mwene. Kaĩ kanitha yakĩrehirwo Gĩkũyũ-inĩ ĩtũranie kĩũria? Ithĩ kwa Maathai gũtirĩ na kanitha? Kũrĩ handũ monana magĩthiĩ atĩ makũruire kanitha? Kwa Mbaruhia gũtirĩ kanitha? Kwa Njaruo? Kwa andũ arĩa angĩ? Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ tũthondeke tarĩ ithuĩ ene kanitha mũno? Gũkorwo atũhete wathani thĩinĩ wa kanitha tũtongorie ona ndũrĩrĩ iria ingĩ itwathĩkĩre na itũigue nĩ kĩama kĩnene mũno. Kaĩ mwahũrire irua rĩa Gĩgĩkũyũ kũruithagia ciana ii hamwe? O inyuĩ mũcoke mũtuĩtie ciana mũruithie. Ndũgamano ĩrĩa rĩu no ĩtuithanirio na njĩra ya mĩario, kanitha ũkiuga mĩrango yao nĩ mĩhingũre nĩguo makorwo makiunanĩra njũng'wa na athuri, no makahinyĩrĩria kĩrĩra kĩao gĩtige kũrario. Kanitha nĩheo gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩayo, na athuri nao maheo gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩayo. No athuri mamenye kanitha ona wene nĩ ene kanitha, na nĩkĩo mathiaga kanitha-inĩ. Athuri a Gĩkũyũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtuĩria harĩa matereire njĩra. Tarekei tunanĩre njũng'wa, tũrania atĩrĩrĩ, anake aitũ nĩ mekũrua? Okorwo nĩ mekũrua rĩ, rekei marue. Tigai gũthaka na irua rĩa Gĩkũyũ, nĩ rĩkũmũrĩa. Tondũ irua Gĩkũyũ-inĩ nĩ rĩa Ngai na Gĩkũyũ. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũreri wa mwana wa kahĩĩ nĩ ũrabatara kũbacĩrĩrwo na njĩra nene kuma arĩ o mũnini. Irua rĩtige gũtuo biacara, na tondũ kĩremarũme nĩ kĩgariũre, athuri o ũndũ ũmwe na kanitha metĩkĩre kuunanĩra njũng'wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩtumũkĩte gatagatĩ kao. Mũkurugaya wonie mũruna. Ũndũ tũkuona thĩinĩ wa society ũtarathiĩ wega twage kuga ti mwega. No nĩ twendete andũ othe na tũthiĩ na haro na mũndũ nĩ atige kwĩgwatia o mũndũ we mũrigo wake na ũrute na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Mũndũ athomithie ũndũire wake na atige kuoerera haha igũrũ, onao macoke bara nginyo. Angĩkorwo ndini nĩ ĩkwenda kũruithia Gĩkristiano, ĩruithagie tũhĩtwe twa thikũ inyanya tũgĩthiĩ na kĩrĩkanĩro kĩao kĩa Iburahĩmu. No mũrageria kũruithia Gĩgĩkũyũ na Ũyahudi? Yaani itingĩtwarana.
na hatine na thena kugeria ku fight ni undu wa tradition itikauke ni mararuta wira mwega na kurwerera cultures no ninge kanitha twakinya kanitha ine gutikoragwo na mihaka ati athuri agikuyu matitunyetwo kaundu ona kanini ni gutiganiria matiganirie wira uria wari wao kanitha dikaga maundu guke njua kali ni kuri boundaries hida turareria nake ni tumenyaga aya ni anake na gutire kiugo matangirwo hindi ria mari anake tondu oko ni utura ni utara ni uturoiga uria kihikiagirire ni gutarwo ri uria kairi tukagirirwo ni gutarwo ri atarani acio ri agikuyu ri gutire kwoguo tutire na bara na kanitha na tutikagia ni ngwenda atungatiri magie na thayu na matige gutwitigira dai na thaya ngai dai dai na thaya ngai dai Dai, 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 dai.